ya kwamba adhuhuri ya leo unene nasi katika jina la Yesu Bwana wetu. Naomba tuketi na niwasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa nafasi ya kuja kuwa pamoja nanyi katika ibada ya siku ya leo. John Mbae ndilo jina langu. Nampenda Yesu kwa kuniokoa na kwa kuniweka na tumaini la uzima wa milele. Nachukua nafasi kumshukuru mchungaji Wilson kwa kunipa kibali cha kusimama hapa. Kama wana Presbyterian tunajua na tunaelewa ya kwamba this pulpit belongs to the minister. Hii pulpit huwa ni ya mchungaji. Ndio maana tulikuwa na ibada hapa ya kumuingiza kazini. Na ndio maana wakati alipewa cheti cha kuhubiri. Na kwa hivyo kila mtu ambaye ukubaliwa kusimama hapa katika kanisa la PCEA ni lazima awe na cheti cha kuhubiri. Kama ana cheti, anatumia cheti cha yule ana hicho cheti. Kwa hivyo any other person mwenye huwa anasimama hapa akiwa yeye mwenyewe ana cheti cha kuhubiri, huwa anatumia cheti cha yule ako nacho. Na kwa hivyo in our parishes, in our congregations, this pulpit belongs to the minister. And therefore, mchungaji, I must be very grateful for giving me this pulpit, because today is an ordinary Sunday service na wazee wote wa kanisa katika parokia na kanisa hili. Bwana asifiwe. Nimekuja na mwenzangu amekaa pamoja na wanakwaya. Sasa nyinyi mkitazama mnaweza fikiria ni mmoja wao. Lakini mimi nimekuja na yeye. Wasalimie. Yes, amekuja akaona yeye ni wa hapo na anapenda hapo sana kwa kuimba, kwa kucheza vyombo. Anaitwa Bosco. Bwana asifiwe. Salamu nyingi zipokeeni za viongozi wenzangu na kanisa lote na watu wengi ambao huwa tunatangamana nao wakati mwingi. Bwana asifiwe. Juge olingiti na gikeno gya guka. I will try to now be a bit FM kidogo kwa sababu ninajaribu kutumia hiyo lugha. We have a relationship with mchungaji wa hapa. Kuna parokia moja tumefanya kazi na yeye. Nilifanya kidogo, sasa mimi nikatoka, akakuja akafanya sana. Kwa hivyo we have a relationship because you have served one parish together. Na ninachukua nafasi hii mchungaji ni washukuru kama presbytery, because you are the moderator of the presbytery, kwa sababu tumeendelea tukiwapatia kazi. Mwaka jana tulikuwa tumewapatia mchungaji na mukaendesha huyo mchungaji vizuri hadi akamaliza process yake ya wanafunzi na akawa mchungaji. Na wakati tulikuwa tunatuma wachungaji tena mwaka huu, sasa kwa sababu ya kujua uwezo wa uongozi wa parokia za Karatina na uwezo wa Kirimara West, kati ya presbyteries 13 ambazo tulipatia mchungaji mara ya pili, moja ya hizo presbyteries ni Kirimara West. Kwa hivyo ni lazima nisimame hapa ni shukuru Kirimara West na ni shukuru Karatina kwa sababu ya kupewa mchungaji kwa kufuatana, na tunajua ya kwamba mnamfanyia kazi nzuri, na hivi karibuni tunajua tutakuwa na sherehe hapa za kumpa cheti na pia sherehe za kumweka wakfu kama mchungaji ili akafanya kazi. Jina la Bwana lisifiwe. Twashukuru Mungu kwa mwaka mpya, na sasa tuko mwezi wa pili na mambo yanaendelea mbio katika nchi yetu, na sisi tuna kila sababu ya kushukuru Mungu kwa sababu ya kutuhifadhi kama watu wake kwa mengi ambayo ametufanyia. Na hata wakati tunatazama huko nje tunaona kama kuna njua, tunaona kama mambo mawili matatu hayaendi vizuri, tumaini letu watu wa Mungu siku zote liko kwa Mungu. Bwana asifiwe. Tumaini letu liko kwa Mungu. Twaweza kuwa tuna changamoto za grade 10, twaweza kuwa tuna changamoto za masomo na shule, twaweza kuwa na changamoto hapa na pale za kisiasa, za kiuchumi, lakini sisi ni watu wa Mungu.
na watu wa Mungu siku zote ni watu wa tumaini. Bwana asifiwe. Na ni lazima tuendelee tukihubiri tumaini hiyo kwa watu wote, na hatuwezi kataa pia kutazama na kuona maendeleo ambayo yanaendelea. Mara ya mwisho wakati nilikuwa hapa niliingia na vumbi, sasa leo nimeingia na rami. Sio ni maendeleo? Mara ya mwisho ambayo nilipitia hapa sikuona hospitali ya PCEA Tumutumu ikiwa hapa next to the church. Sasa hospitali ya PCEA Tumutumu iko hapa kwenu Karatina. Sasa nyinyi mko na hospitali. Mimi nikiumwa na kichwa kidogo hapa nakimbia hapa. Bado kuna mambo yanaendelea. Bwana asifiwe. Na hayo ni machache tu ambayo ninataja. Ninajua nyinyi kama wenyeji mnaweza kuyataja mambo mengi zaidi, lakini siku zote shetani hutaka kutuonyesha mambo ambayo hayafanyi kazi. Hataki kutuonyesha yale yanafanya kazi. Hata kwetu nyumbani hataki kutuonyesha yale mambo yanafanya kazi. Hapana, anajaribu kukuonyesha ile ambayo haifanyi kazi. Na ukiyatazama yale hayafanyi kazi, anakunyima furaha ambayo ni haki yako. Anakunyima furaha ya afya, anakunyima furaha ya uhai, anakunyima furaha ya tumaini, kwa sababu kuna jambo moja mawili ambayo hayafanyi kazi. Sisi kama watu wa Mungu ni lazima tuchague kuyatazama yale mambo ambayo yanafanya kazi, tushukuru Mungu kwa hayo. Kwa yale ambayo hayafanyi kazi, tuweke tumaini, tuongeze maombi. Jina la Bwana lisifiwe. Masomo yetu mawili kutoka kitabu cha Mwanzo na Wakolosai, katika mada ya kusamehe kama Kristo. Mada ya kusamehe kama Kristo. Kuna mmoja wa wasomi kutoka nchi ya Ghana, alikuwa anaitwa Profesa Mbae. Siku moja alikuja kutuzungumzia tukiwa wanafunzi. Profesa Mbae oka gutwariria atwirire atiriri, mundu uri njaga angikwirira nguo murore. Mundu uri angikwirira ki? Angikwirira ki? Umurore. Ucio urakwirira nguo umurore we mwene. Ndahuthira ngerekano iyo kwenda gwika summary ya ati ndungihehana kiria we mwene utari nakio. Ndungihehana kiria we mwene ubataire. Na tukirora ndeto ino ya kuohanira, no nginya tumirore kuma ritho riu ria we mwene ri we muohere. We mwene ri wina ngoro ya kuohanira thiini waku. Kuma ri ithoma ritu ria mbere, undu umwe tuonaga thiini wa kiambiriria 4 ni tarita ria mbere ria kuona uhoro wa guthathaia Ngai. Undu ucio ndwonekete before that. Anio uhoro wa guthathaia Ngai wonekagira, na uhoro wa marakara nginya guo ukonekera o aha, tondu Kaini na Habili matieretwo ni Ngai makamuthathaie. Maundu macio matiandikitwo. Nio enyewe methurire ni maguthathaia Ngai na mamuthathaie na indo ciao o enyewe. Tutiwe kana ni Kaini weciririe ari wa mbere kana ni Habili eciririe ari wa mbere. Uhoro ucio ti mwandike. Uhoro ucio ti umwe wa maũhoro maria mabataragwo meke, no ni mathurire gwika uguo. Na guthura gwika uguo gutiari na mahitia, tondu marumagirira Ngai uria mombitwo na muyanire wake. Tondu Ngai agithura kumba thiri ti kwirwo eritwo, niwe mwene wethurire akienda aki-initiate, tondu Ngai ni initiator wa maundu. Nake mundu umbitwo na muyanire wa Ngai ri onake ni initiator wa maundu. Koguo Kaini na Habili maki-initiate
woro wa guthii guthathaiya Ngai na mathi guthathaiya Ngai na indo ciao igongona ria Haberi rigitikirwo ni undu wa uria riahanaga igongona ria Kaini rikiregwo ni undu wa uria riahanaga no ria Kaini riaregwo ri nderorire kana arore Ngai arorire muru wa nyina na muru wa nyina gutiri undu amwikite gutiri kindu amutunyite no andu akurora Ngai uria waregire gwitikira igongona riake andu akwirora we mwene nigetha eyurie igongona riakwa riarega gwitikirwo niki we arorire muru wa nyina akimuiguira uiru ni undu igongona riake nirietikirwo no amuiguira uiru ri Ngai akimenya thiini wa ngoro ya Kaini ri kwina undu utari mwega kwina undu utari mwega na Ngai akiariria Kaini akimwira atiriri wiya uru ni ukuoheirie muromo-ini na we ni ubati kuhota uru ucio koguo Ngai ni aramenya kire kiri thiini wa ngoro ya Kaini na agacoka akamenya ati Kaini no ahote kuhota uru ucio wa muoheirie muromo-ini wa ngoro yake ni ari no hoti no mundu ugwitwo Kaini ri akirega guthura kuhota uru ucio akiurekereria ukure ugikura tutiui wakurire kwa ihinda rigana no maciara ma uru ucio marikiririe kuraga muru wa nyina kuma thiini wa ithoma ritu ria keri Paulo arariria akristiano a Korosai akamariria nigetha monie uria mabatie gutura tando wa Ngai uria mabatie gukura mari andu maratura toria Jesu aturire mari na maundu ma kuiguanira tha mahoreri mawenyia makumiriria na kugena wetereri na kugena wendo akienda mathure maundu ma uthingu akienda mathure woro wa ngwataniro na wohaniri akienda woro wa thayo na ngatho itaware ngoro ciao magikaga maundu mothe thiini wa ritwa ria Kristo akimathaithaga maciare maciaro tamara tuthomaga thiini wa Galatia 5 maciare maciaro kana makoro mena itunda ria roho maundu maya meheri tungimanyitithania ri no tuyuria atiriri niki kingituma mundu arege kuohera mundu uria ungi tondu kira kiratuma Paulo athaithe Akorosai uria mabati guturania ni amenyaga ni meia mangituma marege gutura uturo ucio na maundu maria moka gatagati-ini ka mundu kira turona thiini wa ibuku ria kiambiriria ni oro wa Kaini kuremwo ni gutura uturo uria Ngai amwirite no ature uturo wa kuhota maundu maria maingagira thiini witu maria matangikenia Ngai Ngai akera Kaini atiriri you have in you we na uhoti thiini waku na Paulo ni gwarera Akorosai mwina uhoti thiini wanyu wa gutura uturo ohana tora Kristo we mwene aturire na ndaturire uturo utarigiceirio ni moritu aturire uturo warigiceirio ni moritu no Jesu ni athurire kuhota moritu macio nigetha atuike kionereria gitu na niguo Ngai eraga Kaini etikire kuhota nigetha atuike aratura toria Ngai angienda niki kingituma mundu arege kuhanira eci ithatu eci ya mbere selfish
selfishness, gukorwo wina wiendi kana ati ni ureyenda muno, na uhoro wa kwiyenda kumanaga na mwitio, ukona tori wa mwanya, ukona totiganire na andu acio hangi, ukona totiganire na mundu ucio ungi, ukeyenda muno. Uhoro ucio niguo wahotire Kaini, tondu Kaini onaga we niwe ubatie gwitikirwo, ti ucio ungi. Ni nie igongona riakwa niro ribatie gwitikirwo, ria my brother riretikirwo nundu wake, na riakwa niro ribatie gwitikirwo. Mundu o wothe angiremwo ni ku overcome the self, ungiremwo ni ku overcome the self, ni ukwiya, ni ukuremwo ni kuhanira, ni ugutura uturo wina marakara, ni uguciara maciaro matari mega. Angikorwo ni tukuhota gutura uturo toria Jesu aturire, no nginya witikire kugia na inya wa ku overcome, kuhota ubinafsi waku. Tondu ungiyenda na wende maundu maku, na wende maundu maku maikare wega, ni ukaiguagira aria angi huru na ukagia na huiru riria maundu mahao maragacira, ni undu wa uria o maraturania nao hene na andu aria angi na Ngai. Na andu ni mamenaga aria angi matari na gitumi gia kumamena. Kaini erirwo you must overcome, no we ni undu wa kwiyenda akiremwo ni ku overcome. Endwa hakwa, ndukima kila kingituma na gitumaga ithuĩ turege kuoera andu aria angi ni undu wa kwiyona ithuĩ ta turi anene, ta turi abata, tari ithuĩ twagirire na acio angi matiagirire. No tondu ithuĩ othe tumbitwo ni Ngai, o mundu ni ari na ithenya riake thiini wa uturo uyu, o mundu ni ari na space yake. Esi yake eri ni short sightedness, uhoro wa kurora ho hatu ukarega ni kurora rucio. Ni wega kumenya atiriri, indi iria we uregaga kuoera mundu uria ungi, uguo uregaga gwikari, we no wende gwikira uguo rucio. Tondu umuthi ri mundu ucio ungi niwe ii uri na mahitia, mundu ucio ungi niwe utekite uria urenda, rucio we niwe ugeka guo. Na mundu uria ugekira guo ri ni ukenda akuohere, agukiriririe. No indi iria twatuika short sighted, ni turegaga kuona rucio, ni turegaga kuona ati undu ucio ni ndirenda njikirwo muthi ri rucio ni ngenda mundu ungi anjikire guo. Na tondu wakoraga ni kurora rucio ri ukorora o umuthi tu. Na Kristiano ona umuthi ni maratuika so short sighted, very very short sighted. Arona o umuthi, ndararirikana kwina rucio, ndararirikana kwina mwaka ungi, ndararirikana kwina ihinda ringi, ararora thaa ici na umuthi. Endwa akwa thiini wa Mwathani, ni wega kwiyuria rira urarega kuoera mundu, tondu iye undu aroigire kana iye undu wiguite kana iye undu wonete rucio ri, tondu mundu ucio ni arakubatara umuthi, we ni ukabatara mundu ungi rucio. Tondu ni mundu ucio ni arenda umuteithie, we ni ukabatara guteithio rucio. Anytime ungirora rucio no wicirie muno uria ureka umuthi, kiugo kiu urenda kuruta umuthi nigetha urute wire mundu ucio ungi. Ungirora rucio no uria atiriri, nie ingirwo toguo ndirenda kwirana, nie ingeigua atia, na tondu rucio ndui rugakorwo ruhana atia. Tondu andu ni mahitagia rimwe ona matekwenda, mundu akaitia ona atekwenda. No wirwo ndeto cia mundu na ndeto iria urerwo ti ciama. No ungirega ni kurora rucio no utue matu maku muthenya uyu wa umuthi. Esi ya gatatu, spiritual immaturity. Paulo ando igete atiriri, nie ndiria ndahari mwana ri, nie ndekaga ta mwana, ndaragia ngeka maundu otama wana, no nie riria ndagimarire ni ndatiganire na maundu ma wana. Endo hakwa kugimara ni gukaga
na ũhoro wa gũtaũkwo maũndũ no tũngĩkorwo tũtarĩ agima nĩ tũgwĩka maũndũ ta maũndũ ma wana na ũhoro mũnene mũno around kũrega kuohanĩra umanaga na spiritual immaturity. Gĩrĩa kĩratũma njuge ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ, mwana ndamenyaga mũndũ mũgima nĩ aiguaga ruo. Mwana ndamenyaga mũndũ mũgima nĩ ekaga atĩa. Koguo mwana no agũkunye, mwana no agũtamũre, na ndarona ta nĩwamenya we nĩ mwana, we wĩ mũndũ mũgima. So mwana ndoĩ mũndũ mũgima nĩ aiguaga kĩ, tondũ nĩ mwana ndaramenya the pain that he or she is causing to you. Tondũ areciria atĩrĩrĩ, we kaũngĩigua ruo. Mwana ndoĩ mũndũ mũgima nĩ ahũtaga. Aca ndoĩ mwana ũyũ nowe wĩkaga atĩa, nowe ũhotaga. Koguo mĩtugo ya wana nĩ ĩtũmaga mwana arege kũgĩa na understanding atĩ ruo ti ũhoro wa gũkũra kana nĩ ũhoro wa gũkorwo wĩna nyama nĩguo gũtũmaga mũndũ aigue ruo. Koguo mwana no akũrũme kara arigwo nĩkĩ, nĩwamenya we ndũngĩigua ruo kũringana na mwana. Kĩrĩa kĩratũma arege kuona ta ũngĩigua ruo nĩ tondũ nĩkĩ, nĩ tondũ nĩ mwana. Koguo itũmi imwe cia kũrega kuohanĩra ciumanaga na wana wa kĩroho, tondũ mũndũ ũyũ ndarataũkwo atĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩia. Ona rĩmwe athaithwo ohanĩra akoiga aca ũcio ndingĩmuohera. Ndamwĩra atĩrĩrĩ, ũcio nĩ ũhoro wa spiritual immaturity. Nĩkĩo kĩratũma Paulo oige atĩrĩ, niĩ rĩrĩa ndarĩ mwana ndekaga maũndũ ma wana. Ũngĩthiĩ ũkore mwana agĩkorogaga ndoro no ngaumakaga mũno, tondũ nĩ ũramenya atĩrĩrĩ ũcio nĩ mwana, no rĩrĩa agatuĩka mũgima ndangĩka ũguo. Mũciari ahumbaga mwana wake tũguo twega tondũ marathiĩ kanitha. Ũgĩthiĩ ũgĩcoka ũrakora maũndũ marareka, ndararirikana nguo icio ũkũmũhumbaga nĩ tondũ nĩ mũrathiĩ kanitha. Na ũngĩrega kũmwĩra mũgũka kanitha ciana oro ũguo, kaĩ ciĩna kĩ, kithi ndiĩ na nguo. We nĩ ũrona ciĩna gĩko, no we ndarona gĩko nĩkĩ kũrĩ mwana. Koguo akorogota kĩndũ kĩgwĩte nginya andũ ena gĩko mũno anjĩ kũrĩa, ndoĩ ũhoro wa germs. Ĩhĩ hĩndĩ ĩrĩa kũroira githi ndonaga kũrĩa mathiagĩra kũrĩa kwĩna kĩguũ, maĩ-inĩ, mbura-inĩ, kwanja nĩ ndĩ araigua wega mũno. Ũguo ũĩ atĩ no arware ndoĩ ũguo. Koguo mĩtugo ĩyo nĩ ya wana. Na ũhoro wa kũrega kuohanĩra maita maingĩ gũkorwo kũrĩ na ũhoro wa kũrega gũtaũkwo. Rora mawatho ma bũrũri ũyũ wa Kenya. Mwana mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 angĩia nĩ tondũ watho nĩ ũratambũra mũndũ ũcio nĩ mwana, ndahotete kũgĩa na ũmenyo wa ũgima na gũtaũkwo the consequences ndatwaragwo njera ĩrĩa twaragwo andũ agima. Watho wa bũrũri na watho wa mabũrũri nĩ ũtambũraga mũndũ ũcio nĩ mwana, agatwarwo juvenile, agatwarwo kũndũ kũrĩa gũthiĩ gũkũrio. Nĩ arabatara kweherio kuma kũrĩ andũ tondũ no athiĩ na mbere na mĩtugo ĩtarĩ mĩega, no ndangĩthiĩ kuohwo hamwe na andũ agima tondũ nĩ mwana. Ũcio nĩguo watho wa bũrũri witũ. Na ũhoro wa wana nĩ ũtambũrĩtwo maũndũ-inĩ maingĩ, na ciana cikahota gũtuĩka treated ta ciana nĩ ũndũ nĩ ciana, ti andũ agima. No mũndũ atuĩka mũndũ mũgima eka maũndũ ma wana, rĩu nĩ aherithagio. Ũhoro wa kũrega kuohanĩra nĩ ũkoragwo ũrĩ na wana mũingĩ mũno. Koguo ũngĩigua ta ngoro yaku ĩrarega kuoera mũndũ nĩ wega kũrora ũria atĩrĩrĩ, no ũkorwo nĩ wana wa kĩroho ũrathĩnia.
no ukorwo ni wana wa kiro urathenia tondu turaharia umuthi woro wa kuhanira ta Kristo na woro uyu wa kuhanira ri Paulo aragathiriria Akorosai ri arawohania na maciaro ma roho ona inyuĩ nĩ mũĩ ciana rĩ itikoragwo ciĩna ũhoti wa gũciara ona mĩtĩ mĩnini rĩ mĩtĩ na matunda marĩ manini rĩ no ngĩrĩgĩrĩra rĩ ũkũhanda mũvokando ũmũthĩ na thĩinĩ wa mwaka ũmwe ũthiĩ ũgethe mavokando arĩ thĩinĩ wa mũtĩ ũcio ũtakĩrĩ ũrakũra. Koguo ũhoro wa gũciara the fruit of the spirit, ũhoro wa gũciara maciaro na kũũmĩrĩria na gweterera na wendo na gĩkeno are fruit. Koguo maciaro mamwe maratũ twĩrĩgagĩrĩra mũndũ mũgima aciare rĩ tũtingĩmerĩgĩrĩra kuma harĩ mwana ona kuma harĩ mĩtĩ ona kuma harĩ mahiũ maitũ. Koguo ũhoro ũyũ wa gũkirĩrĩria nĩ ũhoro wa ũgima, nĩ ũhoro wa maciaro, na nĩguo wagaga arĩ mũndũ ũtarĩ na ũgima wa kĩroho. Na ũhoro wa kũrega kuohanĩra nĩ part ya maũndũ marĩa tũtangĩona kuma kũrĩ mũndũ ũrĩa wĩna wana wa kĩroho, tondũ ũhoro ũcio wa kuohanĩra nĩ ũndũ wa ũgima mũnene mũno wa kĩroho. Mwathani witũ aheo ũgooci. Rĩu rĩ tũngĩka atĩa nĩgetha rĩu tũkũrie ũhoro wa ũgima, tondũ ũgima ũtarĩ ho mũtungatĩri maũndũ mamwe marĩa wĩrĩgagĩrĩra kuma kũrĩ members yaku. Ũgima ũtarĩ ho thĩinĩ wa mũtungatĩri, ũgima ũtarĩ ho thĩinĩ wa mũthuri wa kanitha, ũgima ũtarĩ ho thĩinĩ wa mũnjama, thĩinĩ wa mũngĩrudi, ũgima ũtarĩ ho thĩinĩ wa mũkwaya, ũgima ũtarĩ ho thĩinĩ wa mũyuthi, no tũkuona mĩtugo ya wana tondũ ũgima ndũrĩ ho. Mwathani witũ aheo ũgooci. Na andũ arĩa magimarĩte rĩ nĩ marabatara rĩrĩa mona maũndũ ma wana rĩ makamenya nĩ wana, tondũ rĩrĩa mwana eka maũndũ ma wana rĩ ona ũkĩmũrũnga rĩ ndũmũrũngaga na hinya ta ya mũndũ mũgima. Nĩkĩo kĩratũma thirikari mwana eka maũndũ ma mehia rĩ akarega kũrũngwo ta mũndũ mũgima tondũ ti mũgima. Koguo nĩ ngwĩta andũ arĩa magimarĩte thĩinĩ wa kĩroho gũkorwo mena ũkirĩrĩria mũnene na ũtaũku mũnene wa andũ arĩa mareka maũndũ ma wana, mamwe mamo marĩ kũrega kuohanĩra. Mwathani witũ aheo ũgooci. So nĩgetha tũhote gũkũria ũhoti wa kuohanĩra rĩ no nginya twĩtĩkĩre kũ realize na gwĩtĩkĩra the emotions that come as a result of the harm caused to us. Ara ya mbere ndenda kũgweta ara ithano. Ara ya mbere nĩ kũ realize. You must realize atĩ rĩrĩa ũhĩtĩirio rĩ ena emotions cikũnyitaga. No nginya ũgĩe na that realization atĩ ũngĩhĩtĩrio rĩ ena emotions ena thĩinĩ waku nĩ ũtuĩkaga affected nĩ ũndũ kwĩ ũndũ wĩkĩirwo. So you must realize. Nĩ gũkũria tũrenda gũkũria capacity ya kuohanĩra. Twarĩkia kũ-realize atĩ ũmũthĩ rĩu niĩ ndirĩ sawa tondũ nĩ hĩtĩirio. Sawa ndirĩ sawa niĩ tondũ nĩ njukĩtwo. Ndirĩ sawa tondũ nĩ kũhenanĩtio maũndũ makwa. Ũkamba ũka-realize that we ndũrĩ sawa. Ũngĩrega kũgĩa na that acceptance ona thĩinĩ wa grieving process, tugaga mũndũ angĩrega kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo acceptance agũtũra thĩinĩ wa denial na ndakahona tondũ arĩ thĩinĩ wa denial. So ona thĩinĩ wa process ya gũkũria capacity ya kuohanĩra no nginya ũrealize hĩndĩ ĩrĩa wahĩtĩrio. Kũhĩtĩrio kũrĩa ũhĩtagĩrio rĩ nĩ gũkũ-affectagi ũkarega gũtuĩka rĩu normal tondũ dignity yaku nĩ yacokio thĩ na wĩnayo. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩakwo gĩko na rĩtibatiĩ gũkorwo rĩna gĩko. Koguo no nginya ũrealize atĩ ndũrĩ sawa. Number 2, wĩtĩkĩre kũ recognize value
ya forgiveness. Koguo no nginya wamenya nduri sawa ri ucoke urecognize ni gukoragwo kwina riu ndiu value ni kuga tena no value no kigota gya Gikuyu the value kana thogora witikire kurecognize thogora wa kuhanira ingiohanira ri ingimwera ri na orocho guka kuma ari reflection ya ide inene ni mane ahitirie. It is true na ndina option imwe ni kumuraga tondu niguo Kaini ekire. Option iri ingi ndimuguthe ndimwike uguo. Ndina options nyingi. No one of the options ni ndimuohere. It is one of the options. You must recognize the value of forgiveness. What recognize it? Wetikire kugana resolve. You must resolve. No nginya twitua. Nindetikira ni athukirie ritwa. Na nindahamenya thogora wa kuhanira. Na riu nie ningutua itua. I need to resolve. Tono nginya thie na mbere. Ndigutura handi. Tuthomaga thiini wa Luka 15. Mwanake uria weitangite the prodigal son ni akinyire muthenya umwe agitua itua akiresolve. Na resolution kana resolving becomes the turning point. Au nio agarurukire akiuga nie ningukira. I'll wake up and go to my father. Koguo no nginya utue itua. Na watua itua witikire kurekereria maundu macio marakuohete ari Ngai. You release. Ikiu kirari thiini waku kiu uraiguaga wina kio ri witikire gukirekia. You must release kiu uranyitite ri no nginya urekie tondu riri ni wa realize na ni wagia na kindu gitagwo kurecognize na ni wa resolve witikire ku release. No nginya urekie mundu ucio. No nginya murekie. No nginya urekie kiu uranyitite. No nginya onawe mwene ri wirekererie ari Ngai nigetha ugie na ara ya mwisho itagwo reconnect. Witikire ku reconnect na yourself. Witikire ku reconnect na Ngai. Witikire ku reconnect na mundu ucio. So nigetha build capacity ya kuohanira no nginya witikire number 1 ungihitirio witikire kugia na realization that ni riu ndiri mundu urangoragwo ndi tondu ndi mundu mutie ni maundu macio marathire na mbere. No na tondu ndi mutie ri ni kukorwo kwina thogora munene na mwega umanaga na kuohera mundu na witikire gutua itua nie ndigutura aha tondu rucio rwakwa rutire thiini wa maundu mara marekikire ira. Rucio rwakwa rukumana na matua maria ngutua thaici nimo makundeithia guthii na mbere. Na weka uguo witikire riu kurekia matua macio uratuite macio uranyitite macio mwiri urakwira o niguo bati gwika. Witikire ku release nigetha ucoke we reconnect we nawe mwene because there is the you. Na ucoke kwinyitithania ringi na Ngai waku nigetha aguteithie gucoka kwinyitithania na mundu ucio uraiguaga ta mutangitwarana ringi. Ritwa ria Mwathani rirogatho. Bururi uyu ukristiano witu utungata witu ni uthukagio muno. Ngwataniro nyingi micii mingi ni ithukagio indi iria kwagea na meia na uru. No andu akundiru namo tukamarera tukamarekereria makure. Kaini ni arekereirie na akirera uru uria aiguire thiini wake na uria araigua uiru na uru ni undu wake gutiri undu wamwikite. Ngai niwe wetikirire igongona ria Habili na akirega ria Kaini. Na rimwe ithuĩ nĩ tũprojectagi mathĩna maitũ tũkamatwarĩra andũ angĩ tũkona tarĩ ho maratũma maũndũ maitũ marege kwagĩra.
na tukanja kumamena, tukanja kumena andu wao, tukanja kumena biashara ciao, na undu ucio ni ututhinagia nginya bururi, tugathinio ni mundu umwe, tukamena nginya ruriri rwao na ruriri rwake tukarumena, no ni mundu umwe utuhitiirie. Kwanagĩa na maundu macio nginya thiini wa cukuru, murutwo ageka murutwo uria ungi uru, arutwo wa cukuru ino makamena arutwo wa cukuru iri ingi ni undu wa murutwo umwe. Ni ngwenda kumuthaitha ithuĩ tũrĩ akristiano twĩtĩkĩre kuonania ũgima mũiganu ũrĩa ũngĩtũma tũhote maũndũ marĩa mokaga gatagatĩ-inĩ gaitũ magathukia ngwatanĩro itũ, magathukia ũtungata witũ, magathukia gũkũra gwitũ, cioneki citũ no ti witũ ũrĩa tũrĩ naguo wa gũtungata ũmũthĩ na rũciũ ũgathukio nĩ maũndũ ithuĩ tũngĩhota. Ngai erire Kaini, you must overcome, because dhambi inakuotea, that sin is crouching at you and you must defeat it. Ngai eraga Kaini uguo tondu ni amenyaga ni ari no hoti. Jesu Kristo kira giatumire ere Ngai mohere tondu matiramenya uria mareka. In fact, Ngai Jesu nita eraga Ngai atiriri, ici ni ciana, ici ni ki? They are spiritually children, matiramenya uria mare. Uguo noguo Stephen onake aoire akira Ngai, forgive them for they do not know what they are doing. Andu ara matamenyaga uria mareka kaingi ni andu ni ciana itamenyaga uria ireka. No kiuria ni atiriri, ito tukorwo ni turi na ciana nyingi thiini wa andu agima, to tukorwo ni turi na ciana nyingi thiini wa kwaya, thiini wa ngirudi, thiini wa PCMF, thiini wa athuri ya kanitha, thiini wa session, thiini wa tungatiri, to tukorwo twi na andu aingi muno twarora mĩĩrĩ yao ri ni andu agima, no twarora ciĩko ciao ri tugakora wana mũingĩ muno. Ni ngwenda turugame nigetha ugie na kahinda ga kwĩra Mwathani, Mwathani rora wana uria ungikorwo ri thiini wakwa, to nie ni ngwenda kumuka wana-ini nigetha ngimare hote gwika maundu ma andu agima. Turugamei. Anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana. Sisi tukiomba yeye anaweza Bwana, anaweza, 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 anaweza Bwana. Oh Yesu anaweza, anaweza Bwana. Oh sisi tukiomba, oh yeye anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana. Nataka ukue na dakika ya kutulia mbele zake Bwana. Gena ida tu lia gukira ta uri wiki mbele ya Ngai. Nyamaza tu kama uko peke yako mbele zake Mungu, na utazame maisha ambayo unayaishi, urore maundu maria makurigicĩirie, urore uria uraigua thiini wa ngoro yaku, uthikiririe hii ruo uria ungikorwo ni uraigua thiini waku. Hii no ukorwo wi hamwe na ithuĩ na ni uraigua uri mũritũire mũno thiini wa ngoro yaku. Rimwe ni maundu waigĩrĩirwo, maundu wekirwo na ni magũthĩnĩtie ngoro, na rimwe magatũma ũtue matua matua hii tũngĩmarora wega thiini wa ndurumeni kabiruga ũgima wa kĩroho. Nĩ ma nĩ wekirwo ũguo, no tũngĩrora ũrĩa Stephen ekirwo, Stephen ahũrirwo na mahiga,
kamwira akwite akihoya akiuga mohere tondu ni kumenya mataramenya uria mareka. Hito gukoro kuri andu, hito gukoro kwina mundu ungimurora we wonaga ni mugima na ni oi maundu mothe, tondu aria moragaga Stephen mari andu agima athuri matongoragia ndini, no Stephen thiini wa maitho ma kiroho amarora akihoya akiuga haya ni kumenya mataramenya uria mareka. Aria moragire muhonokia witu mari agima athuri arume mari na miaka mingi mari na uigiririki wa utongoria, no Jesu amarora thiini wa maitho ma kiroho akira Ngai mohere tondu matiramenya ni atamareka. No ukorwo koretwo ri hau no keiguithia aya ni kubangira mabangire, aya ni moyo uria mareka, ni kunyarira maranyarira ni moyo uria mareka. Hito ukorwo koretwo ukirora mundu ucio, ukirora andu acio na maitho ma umundu. Jesu ni aregire kumarora na maitho ma umundu na ari mundu. Stephen ni aregire kumarora na maitho ma umundu na ari mundu, akimarora na ritho ria ungai, akimenya mundu ungika undu toyu ni wana wa kiroho ari naguo, nikio areka maundu ma wana. Ito ukorwo nawe ni wikite maundu ma wana, ukaitiria andu aria angi, ukaitiria mundu hari mutumia, hari muthuri, hari muciari, hari mwana, hari murutithania wa wira nawe, ukamuhitiria na uke ioto cia kuigana iri itumaga wike kana ira ciatumire wike uguo wekire. Muthenya wa umuthi Ngai ni atwete muoroto wa kuhanira ta uria we mwene ohanire. Ira Mwathani uria ungienda aguteithie, tondu Ngai ari hamwe na ithuĩ. Ngai hamwe na ithuĩ, turathime twakuhoya, turerere kirathimo Mwathani tugwetereire utuhe hinya mweru. Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu, adhuhuri ya leo twaja mbele zako tukiwa wanyonge wadhaifu, tukijiona watu ambao hawastahili mbele zako. Watujua kila mmoja wetu na mambo ambayo tunapitia, maamuzi ambayo tumefanya, na labda wakati mwingi Bwana tumefanya maamuzi ya utoto sana, na tumejipatia kila sababu ya maamuzi yetu na matendo yetu. Lakini Bwana, tukijiangalia na kioo cha neno lako, twaweza kubali Bwana tumekuwa na utoto wa kiroho, na tukusihi katika jina la Yesu Bwana, utuvike uzima wa kiroho ili tuzae matunda ya kiroho, moja yapo yakiwa ni msamaha na subra na upendo. Tusaidie Bwana. Kuna watu ambao tumekosea, kuna watu ambao wametukosea,
Kwa wale ambao tumeyatenda matendo mahovu, tuakiri dhambi. Kwa wale ambao wametutendea Bwana, tuomba utusaidie pia, tuonyeshe uzima wetu wa kiroho. Yasikie maombi yetu twayaomba, na mtumishi wako huyu aliye pamoja nasi hapa tunamuombea, kwa kuwa wewe ni Mungu wa neema nyingi sana, na hakuna mahitaji yetu hayajulikani kwako. Kutana na mahitaji yake yote kulingana na mapenzi yako na utajiri wako wa mbinguni. Maombi yetu haya tumeyaomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Pokea. Amen. Thank you. We can take our seats.